Etha icio guo ni thaa imwe kahitukia ndagika 57 ni gukiuga ati thaa igiri yatigia oro ndagika 3 peke yake ni twacokereria ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ na riu ni twagicokereria na ageni akwa tukorwo tukirora maundu meri na matatu na makiria maria magithiĩte riu na mbere na ukihanika guku bururi-ini. Uhoro uria murikitwo no kaheo wari na njira nene ngathĩti-inĩ cia muthenya wa ũmũthĩ ni maundu meri. Wa mbere ni uhoro wĩgiĩ kindu gĩgwĩtwo Haiti kuria mpango wa UHC. Ririkana thirikari ya President William Ruto neranĩire ati ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maria mathiĩte na mbere na kuga ati nĩ megũtigĩrĩra nĩ makinyĩrania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu mũbango nĩ ũhanĩte rĩu tũkũgĩa na kĩhĩgĩ nini kumanagia na mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa ũkĩrĩkanĩte nĩ ũgũtabanio, na ningĩ makiuga ati marĩgĩtarĩ akũigana agũtigĩrĩra ati nĩ matabania ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkwambĩrĩria na hau tucoke tũhutie rĩrĩ gĩtũri kĩa Mount Kenya no beraya ageni akwa ni marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio gathia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkinya gũkũ studio rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana ageni akwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Tũkwanjĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kiboko ũkĩgeithia andũ aya ũmere ũrĩa wĩtagwo ũrĩa wĩkaga tũtanakĩambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ kũrĩ gũcokia ngatho yes nĩ wa kũheo kahanya kangĩ gagũka haha thĩinĩ wa Mũthingi TV. Yes, na njuge marĩtwa makwa toguo gĩtagwo Peter Kiboko wa Ndung'u gwitũ nĩ kũrĩa Kikuyu thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Sigona Ward. Na niĩ ngĩrĩ muonjoria ndagia insurance gũkũ Nairobi kana bũrũri wothe, na tũgĩũkĩte haha nĩgetha tũgĩthathaũre maũndũ tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia ciana citũ cirathiaga kũragĩrwo Haiti. Ngai araigua tha rĩu itiĩthiĩ kũragĩrwo. Haya, ũndũ ũcio gwĩtwo wacire karibu sana ngeithie mwĩroreri. Asante sana. Yes, muno thitũ ndagogeithia mũno ndĩragwo wacira njima kuma kũrĩa Daureti South ngoragwo ndĩ chairman wa Gema Youth Association. yes, na ngoragwo ndĩ chairman wa gĩkundi gĩkĩ kĩgĩtaga andũ arĩa matarĩ uge mũnene na wĩra na wĩra nyendagia containers. yes, mũkĩhe wĩra gũkũ ndĩmwenderie containers nĩ ũgũsupply gũkorwo ndĩ biũ na gũkorwo ndĩ biathara igũrũ. atĩrĩrĩ Daureti kwĩrwo atĩa? Daureti nĩ kwega biũ kũrĩa gwa wĩra no KJ ũrathiĩ na mbere kũrutĩka wa KJ. Na andake aya macagũrirwo nĩ marutĩte wĩra wega. Rĩu kũrĩa gwitũ Daureti wĩra nĩ mũrute biũ nĩ mũmbunge. Ndigwĩciria andũ a kũrĩa Daureti no marie maũndũ maingĩ mũno igũrũ rĩa mũmbunge wao no nĩ arutĩte wĩra. Haya, wonderful. Atĩrĩrĩ twambĩrĩrie ũhoro hau na tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo UHC. Rĩu nĩ onekanĩte ta kũgĩa na igũtha na nĩ thutha wa rĩu gũkĩrĩkana atĩ ona thengia ya thirikari gũkiuga atĩ nĩ harĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakinyĩrania UHC. Rĩu mũgomo wa marĩgĩtarĩ na ũrĩa mũndũ wĩkaine ta Davjiatela akiugĩte watabanio rĩu nĩ hegũkorwo na thĩna. Tũkwambĩrĩria hau hĩndĩ ĩrĩa twaigua the state ya mathibitarĩ maitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrũgama, ũhoro wĩgiĩ health care nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku? Ngwĩciria hena ũndũ ũmwe mandagĩtarĩ aitũ matatrainagwo hĩndĩ ĩrĩa marakorwo magĩthiĩ throughout the training ya ũndagĩtarĩ. Tondũ the moment there is nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena njĩra nyingĩ mũno cia kũnegotiate mandagĩtarĩ kũnegotiate na thirikari, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maragoma matiraheria thirikari. In fact andũ acio me thirikari-inĩ mathiaga mathibitarĩ mabũrũri ma nanja na gwetha health services kũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu maraheria mwananchi wa kawaida. Nĩ ngwĩciria training ĩrĩa mathiaga nĩ magĩrĩire gũkagĩrĩrio training makerwo atĩ no mũhaka mũkageria tondũ matrainĩtwo gũ save lives. The core value ni ati no muhaka mahonokie mĩoyo. Na kũhoro wa kũhonokia mĩoyo ti atĩ ũkorwo wa gũbanga mĩgomo kũringana na ũrĩa mathibitarĩ mekũhingwo. Number one, nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ no magĩrĩirwo kũ-absorb plan A na plan B nĩgetha magĩthiĩ plan C which is very extreme ya kũhinga mathibitarĩ tondũ mara affect mwananchi wa kawaida. Ũhoro ũyũ wa UHC nĩ wagĩrĩire gũikarĩrwo thĩ gatagatĩ ka thirikari ndĩkehũre gĩthũri au mandagĩtarĩ ndĩkehũre gĩthũri tondũ thirikari ĩna duty ya kũhingia ũrĩa yeranĩire tondũ nĩyo yeranĩire na ĩgĩthurwo. Ũguo mandagĩtarĩ nĩ magĩrĩire gũikara metha-inĩ na thirikari manegotiate na makam to a point ya kũiguithanĩria nĩgetha mwananchi wa kawaida ndakaumie. Tondũ hĩndĩ mandagĩtarĩ na thirikari mararũa nĩ mwananchi wa kawaida ũrarũa. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kiboko woni waku nĩ ũrĩkũ tũrĩ o riboti-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo UHC?
UHC nä må bango mwega tondå wothe å kårehe må ndå gå tangärwo hä ndä ä rä a agä a na hä ndä ä rä a akå igua å ru kana kå ringana na mä bango yothe nä tå koretwo na a lot of court battles here and there but at the end of it all UHC nä må bango mwega but hä ndä ä å rona mä gomo ä kuo å rä a ingiuga nä atä må ndå wothe thä inä wa bå rå ri å wa Kenya nä kå rä standard iria icetetwo thä inä wa thä okorwo nä ta wakiri nä harä mbeca iria akä rä hagwa close the world na niä ngwenda kwaria ta professional because I'm a professional being a financial advisor we are professional tå korwo na license tå renew every year na ingä å ka kwaria å horo wa financial advisor thä inä wa Kenya Tanzania Europe America kuria kungi mako hena kindu kimwe ikataga close ati tuheo commission ya kindu fulani no madagitari na muno magire uko makirizo no na makiheo besa undu umwe we must be reasonable na hau niho ingiuria thirikari ituike responsible na rugame na andu to andu acio ni andu makoma invested be nigetha utuike ndagitari ndugituikite ndagitari ati nigetha ugituike ukirutire ugituikite ndagitari nigetha unayo giteithie na du invest gucia mundu athi university ni aspendaga almost 10 years if not more nigetha ugie na 30 degree na koguo thirikari ni aiko very responsible na uria maria nao makahingia to rungiona makigoma ni thirikari itarahingia meranite ki na ona angikorwo thirikari ni miario no irathi na mbere no na ithu tungi hope ati miario ni kwario na igwithanio na uhoro migutikage na migomo to hindi ria kwagia na migomo andå a maumia no wananchi a kawaida aria makoma gitanya medical maundu ma thibitari but fine large ure ingiuria ni thirikari ituike responsible ne ituike reasonable ihe andu a gicunji kiria magire uko makiheo to ru marega gwika oguo andu ano kuma mekuma ukuma thimacarie wira handu hangi kuria mekuri wa andu o wega na twambirie guthi na mbere kuga ati twina mathina wa madagitari gutire na madagitari tumathibitari maitu matie madagitari no ni ithu turegire kumahe kiria kiagirire o haria be kugu ingiuga thirikari ituike responsible na ituike reasonable the same way ona madagitari matuike responsible na ituike reasonable but bottom line the buck stop with the government thirikari make sure ati mugomo ndu guthi na mbere ni kumahe kiria kiagirire na maikanie ni njui they are open they are ready to talk because they are professional no hangi kinya handu marege kuhingirio maundu maria mothe maiguithanirie ri the only option they have no kugoma tukiri ni option about it the only option to kugoma okay na no muhaka demands cia ucikorwo ci reasonable tondu rukikira thirikari kurihe mbeca ile takiona ona ni mara understand bururi witu hari uri ni metikire okorwo ni matikire gutuika doctors service doctors in our country they must understand the financial status ya bururi uyu hari iri nigetha makimake demands cia reasonable na magimake demands cia reasonable thirikari ni commit those kwirikanite ati ni mandikanire agreement na thirikari oroho mu na thirikari cia matura na agreement yu ni iremete kuhingika indi tondu thirikari iria yariho yari thirikari yendaga gwika maundu nigethe kenie andu at that particular time tondu ni mamenyaga ni marauma nguri makarehera andu angi William Ruto is ready to implement that clearly is ready to implement that correct. But those demands sitiari reasonable at all anita ukiria magire gwika ni madagitari mau moke macemanie na andu aria me in charge ya maundu ma health maiguithanirie tondu gwe demands ona mutumia waku gwaku nyumba angimake hariwe uge for now kenne tukumenya ndeto icio no ndo netikirania nacio but at that particular moment ndo wa hari uri kana ni ndo wa situation ni uri ringi hihi ni murito ndo kwenda mwanjie kuvuruga ne murito ringi hihi no hindi uratwarira ruracio ni kuigwa ruo rwa kumuingatana ni atwarira ruracio terihirie hena maundu no muhaka make on our demands reasonable Ranita no kugoma ti ku option mundu gutoko demand ni marigitari marari ni reasonable kana yes thirikari ria ihu muthenya wa muthiri ni tumite cost of living ya bate muno to tungirikana most of the commodities uria turaguraga hindi okuraki na regime we wengi no muthi ni hena difference inene muno na kugo mundu wothe ona andu a thirikari ana ithuĩ twĩna gũkũ nja na mũndũ wothe wĩ handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ara feel the heat ĩrĩa ĩho mandagĩtarĩ maroiga atĩ ngirimiti o ĩrĩa yacainanĩirwo hĩndĩ ĩyo rĩ matira review tondũ wa
ati tondu cost of living ni ambatite yes maigo yo toiguithanirie hindi yo ri ni turenda mwike atia mu implement na ni ho hau ndoiga atiri maundu ma mekoda kuhandwo with a lot of soberness with a lot of professionalism mahando atiriri toiguithanirio na cost of living ni ambatira ithu tirenda mutu ongerere ati tondu wa cost of living twenda muhingie uria tweranite riari fire and large Google ati the back stop with the government to thirikari nio over and nio supreme no tuge organization ya ndagitari ho na ni njega na ni kwaririria but at the end of the day who is supreme supreme thini wa maundu ma mothe ni thirikari koguo thirikari is salvage the situation the best way possible to no kirinya ne mandagitari no kirinya ne wananchi no kirinya ne each and every facility maikare thina very sober manner matige kugya na that mentality to mentality rekoretwo gituthukia muno ni uhoro wa gutura twiciragia to blame thirikari ire yathire na mundu mwe mugi oigire atiriri when you always focus on the past ugutura na bara nikyo na twina maundu maingi turiganirwo ni mau mathire twirane riu this is the issue which is at hand for now this is the government ira twinayo aya ni watongorire ira twinao na riu ri kumagia haha ri tuguthie mbere ati riu tukirane ati tunyitane moko twi hamwe tutwaithie bururi witu na mbere to bururi witu ni urenda andu makome hamwe to gutire mundu mungiota gutwithia bururi uyu eiki tukwenda tunyitane ithuothe kanini na kanene twi very sober tutekwambia kurora ati kuria gwekikire tona tungirora at the end of the day andu a me thirikari nini no marari thirikari ni riku no to tutikwenda gucoka hau ni twirane ati who is the president today who is the minister of finance who is the governor of particular account who is the MCA wa kura ugwitwo riru tadiwe kana okiri fotora kana akiumire dioi ndoimire dioi who is no head menu wa gacagi kau kumagia hau twirane ni haha mani mo mathina maria tina mo tuguthie mbere atia wonderful netugire horo yu wigi kindu gigwitwo mission ino ya Haiti ndio woni makura ko mundu wa shirigururi gutumo kwa maafitha do we have enough support system ya gutuma maafitha ito kuri Haiti ni turari nayo tondu ru horo yu ni rahani ta wamba kurugamia well uhoro cio ni hakwa nduranyingiraga no angikorwo thirikari ni irarorete gacoka handu hangi ngauga angikorwo thirikari ni irarorete nekona undu ucio wagirire fine fair and good tondu riu ri angikorwo 1000 police officers matwarwo ku hihi no gukugia na another opportunity ya recruit more andu anini aiki maigire service ni ya thirikari better but then uhoro ucio ni urarithi ciuria nyingi muno niki kiratuma ati no bururi wa Kenya uratwara thigari ngiri imwe kuria Haiti that whole issue ina ciuria nyingi muno andu magirire kuria but then coka handu hangi ngauga agikorwo thirikari ni responsible iria ikuo ni responsible maundu maria mothe marathi na mbere na ni morona mubango ucio ni wagirire ithuĩ twita andu aria tusapotaga thirikari ni turamahe goodwill itu ni meke uguo no but they have to ensure that the lives of our people ni safe ni secure ati ni maraheo indo iria ciagirire nigetha kurugamirira bururi ucio uretwo Haiti correct na deal with magicrack deal with ikrako in a way at the deal is safe kuri andu aitu tondu tutiri hindi tungitikira na kindu matwaro Haiti magatwike ngombo magatwike slaves cia mabururi mangi mananja good but ni ndirauga ngikorwo thirikari ni rorete icio othe nekona ni kwagirire aikorwo andu aitu ni mauma haha magathi kurutwika ngombo Saudi Arabia ri Saudi Arabia yenyewe makerihira nginya ndege na magathi magatwika ngombo Saudi Arabia ri ona ri gwisi ingi ni mamenyaga magithi kana mathi gutwika ngombo ni mamenyaga tondu ndeto icio cia Saudi Arabia ni rita rimwe kana meri cia narehwo TV na andu aria marathie ni andu digital ni andu anini ni andu mena nginya mitandao-ini ni marona maundu mau mothe magithi na mbere uguo ri aikorwo itu ni merihagira thia magathie Saudi Arabia gutwika ngombo mahithagwo nginya fridge-ini muthenya mugima hena kihoto ku create more opportunities cia mawira kuri andu aitu haya mundu gwitu mheshimiwa Kiboko tukiri nikyo twathurire thirikari nigethe create more opportunities haya nie ndojugirio mbere ati no turacokeria Ngai ngatho muno tondu Ngai ni Ngai wa ma na ni Ngai wa kihoto na ona ungiuka haha wina
uhinga waku gutwira ati wewe ui Ngai muno Ngai ari rumiro kihoto ni turageretie muno guthii igoti-ini nigetha turugamie maundu ma Haiti no tugikirwa ati ruhiu rwa njoro rwaneanirwo nigetha rukirute wira tugikigwa maru-ini tugikiuga tukugwa maru-ini nigetha Ngai ahonokie ciana citu na nima tukiaria muthenya umuthi ndi mukenu ngiuga ciana citu itiguthi guthinjirwo Haiti ni onire mundu agicinwe muoyo ni kureo mamundu ohetwo moko na thutha mwaki ndiukani uranyita Ngai na ni mundu wa Haiti wakeri ginya communication barrier ragwinjiri andu aria maragia ri tio ithuĩ twaragia na koguo ugithi kurehe thayu na ni wega muno kurehe thayu that is a very good mundu othe murehi wa thayu ni mundu ukoragwo onetikirite iguru no ngakiuga atiriri undu wothe ndoto ria kuherethu akiugire ni uri ihinda riaguo riri tiri ihinda ria guthi bururi ucio reke twambe tureke bururi ucio horere nituronire thirikari ikigeria kuicis no riu hindi ria prime minister arakiumire ri no ithi kwenda kuga ati ne andu ni makoretwo me mahoya-ini muno ni Ngai aho ateithie uhoro ucio ndugekeke to thirikari no ndirakeigua wathi goti-ini ugakirwo ni ukuhurwo na ruhiu na koguo maundu maria mothe maraturituhira tugucoka maru-ini na njira andu itu macoke maru-ini ona kuria kurarituha tondu Ngai nake nda disappointaga na Ngai ni wa ma na ni wake na Ngai ti wa mundu ria wi boostaga na Bible ucini ati ni wa Ngai Ngai ni witu ithuo ko Ngai cokeria Ngai ngatho muno to haha ni Ngai turacokeria ngatho exclusive atiri mundu ungi ni undu wa kurugamia uhoro ucio to wira wa ma ni mikora teo ingiigua ati he andu moka kwao na ni andu ageni uria ngienda gupuruvira thi ni kwamba kuraga anake acio nigetha mabige prove ati thio ni ithuĩ twiki twi in power na koguo to uhoro ucio ni uragithiririo guo ni Ngai tugucokeria ngatho njira andu othe tukoretwo twi mahoya-ini tuthi na mbere kuhoera maundu maria fair maria mekundeithia nie na mateithia muthuri na maguteithie we na mateithie nginya mundu ria wi na kuria thini utoi kana B kana C tukona maundu maria fair meguteithia mundu wothe na unang'ania erwo ndu arega kuigwa tigai kumaka twathi igoti-ini twaremwo tigai kumaka tugwo haria maru-ini na Ngai witu ni utweke hoto ici nä ndeto itarä na njä ra tondå rä u rä ona gå kå bå rå ri-inä thigari tikuaga ithe hä ndä ya gä bake matioragwo mä rongo ä na haha mbarago ithe ona thaa ici matirakua na gå kå Baringo nä kå thigari itangä kwä ra gutirä kundu thigari itangĩkwĩra muthigari mbara-inĩ anytime 24 hours ona gũkũ Nairobi no makuagĩra makarathwo nĩ mĩkora na gũkũ magakwĩra rĩu gũtwĩra atĩ nĩ ũrahoya nĩgetha anake aitũ matigathiĩ gũkorwo na opportunities cia mawĩra nja ya bũrũri na mawĩra mau nĩmo tũretha rĩ reke ngwĩre nĩ ũyũ mũthĩ ũyũ niĩ ndina gwitũ anake atatu ana umuthi uyu ingirwo ni thirikari marehe tumahe uniform na mĩcinga tumatware Haiti mathi magathukume ona ndingĩraria ndagĩka ĩmwe tondu ni ndamenya na kiacio ni ndamateithia ni mathie ki ni mathie wira gutire kundu ona jesi citu tigathigari jesi citu irakwira nginya na ukuramu na guku icioro gutire kundu muthigari atangikwira riu ndeto cia gutwira ati ni murahoya Ngai ni murathi magoti-ini ugai no siasa ya kugeria gucokia uruti wa wira wa thirikari ya Kenya Kwanza na thutha na mwire andu ati mutirenda thirikari ya Kenya Kwanza to nironeka no irute wira mutirenda thirikari ya Kenya Kwanza irute wira nigetha muka mithukiria ritwa na hau mbere no mutigatwira gutiri hindi ungiikara tariu ni handa kwenda ndina anake ana gwitu maria ingita kanzi aria nini kungira ana aria mangenda wira ucio ati matigatwarwo thirikari ingienda kumoya matware Haiti ati ndikamatware ati ni urahoya Ngai to gwikorirwo kimugorogi ndurenda cia kwa ithie na mbere niko mundu atangikuya ona ithuĩ tutari thirikari-inĩ tutirakwira guku icagi-inĩ guku okorwo kwi bũrũri pathetic na ndogo kwa especially andu aria me service-inĩ ni Kenya if there is a pathetic country kurigana thuthuria yes hari thuthuria wekitwo na borithi cia Kenya ironekana itikinyanĩire ikĩro cia gutuma kũrĩa Haiti itikinyanĩire ikĩro ũndũ ũcio ũrathiĩ no thuthuria nĩ kũringana na ngathĩti nĩ uga in fact tũrankĩtwo namba 3 kuma thĩ irigandress ya gũkorwo bũrũri ũyũ we at least 24 hours ya terrorism kwĩna ordanĩki atĩrĩrĩ wacira haya tũraria maũndũ merĩ mabũrũri mangĩ maratũmaga mbirarũ ithuĩ tũratũma thigari ĩni nĩ kuoneka thigari cia Kenya nĩ equals mbirarũ cia mabũrũri mangĩ
Haya, kitore ki horo cio rutingire. Horo wa Haiti to ni urathire tuthi undu ucio ngi. Ucio ni muthiru. Ucio ni muthiru. Muciari mwana wake emuthie miaka 3 ati mwana wake ndagatumwo Haiti. Ni ngakwira kwina tiriri. Kwina riri. Ni ukumanya ndangĩmwe ndingĩraria. Kwina riri. Turikiriria na kuga atiriri. Opportunity iria ciĩkuo cia mawĩra nĩ nyingĩ na president ni akoretwo akira nginya hindi ya Naivasha ni airia ma MP thiaga na nja ga negotiate wĩra ũyũ mawĩra maya mawĩra inyuĩ MP ni mukinyagiria andũ anyu kiu nikio kiuria kĩrioririe MPs na MP amwe ndikwenda gukimagweta marĩtwa amwe matiamenyaga no makirwo ni mwagire uko mukilaya na wabici ya kuria kwagiriire nigetha mawĩra maria ndona na njari mugoka to maundu uguo wothe president akoretwo agithie na nja ni akoretwo akinegotiate mawĩra uguo ni kuga mawĩra mekuo mari no mawĩra mekuo maria na maingĩ na mega na president ni akoretwo akiuga ng'endo ici thiaga ri ti cia tuhu na no nyende na akiuga I can account for each and every coin which I have spent on these journeys kana mbeca yothe ndumirite thini wa ng'endo ici ri yothe no account ati ndathie bururi fulani ri na Haiti irakiri one of them riu to Haiti ni ehera there is other many opportunity ingenda kwira wacira na to ni utithanagia wira hakuhi muno na mweshimu akura ndaguriti gwitwo KJ no akwire agituika very honest ati opportunity cia matereba cia manasi cia bici cia nyingi ciekuo ekiuria kioririo mundu gwitwo mweshimu kifuko na ni gukuria opportunities ciekuo no riu andu ingi ta hindi kwerikanite ni kugia na 2500 jobs cia nurses aingi matiathire gitumi no meke ariki kiari passport wagi wa passport twakinya hau twirane turonire president ndiu ka niyo appointiaga MP Didi Nyoro nogi aramera ma make sure ati ndironie kaundu kau somewhere ara you can na ucio giti MP okay tukiuge ni BS aramera ma make sure ati passport ni ciambiria kuma kaira kara kagiri riu ndiarigwo atiri maneno ni ministry ya kithureki niki kurathi kai toreke ndirakuire wega ati maundu ma mamenyekaga ni murari ti muroki ugia apply passport ta some of us ndakuyo ni to apply tene o last year mweri-inĩ wa gatandatu na nginya umuthi tutietuna riu ri ni atiana kisi tu icio ni nja anake aitu kairitu aitu marenda guthie na njari marenda ku apply document ici na mathi kure itironeka ri what kind of sabotage is that ni uhoro wina kiha kinene muno to president no akwa kirutira mwena uyu kuigio kinene muno gia gucaria mawira no nake mundu ro ikarite kuria Nyayo House toi nuri we had a ministry ya interior nake aka decide ati mafuku makiuga mafuku ma page anga ati ni maga ati there is no yona rimwe makiuga ati ni ma 48 ni mo makirikuo tutiramona there is a problem na I hope bitok ucio kurigana uria wacira akiuga na mundu gwitwo Ndinyi to riu kiria tureka riu as for now thaici haria turi twita bururi ni ndacokera ringi tukwenda tunyitane ithuothe kanini na kanene wa support thirikari no ta support thirikari twembe tweherie ukia uria wi mbere witu mathina to we are suffering from the same problem all of us oko ni passport ndathi ku apply na wacira thi ku apply ithuothe tugu suffer the same problem ti ate wacira kana ngania no na oko ni gathina karia kugu tunyitane moko uguo na niguo ndiracokera ringi hinda ria siasa ni rigoka na ku hinda ria but now we are just 1.5 years to the term wino tobe tunyitane kanini na kanene mathina maria membere ituri twambe tumeherie hi siasa cioka kuri igokira ri tutigage ciona kuringana na igakoihana good ndenda turekerie yes andu aya matwira thigari itigatwarwo ngiri imwe Haiti matu provide alternative matwire tigai gutwara thigari ngiri imwe itigatwarwo andu acio ngiri imwe ni tukumethera wira kuria Northern City marutage wira kuu matuhe alternative number 2 William Ruto kuria America tondu kwendeto icio cia Haiti cianereirie mucemanio cio William Ruto ni mundu aggressive hindi ria offer yo yaheanirwo kwi mabũrũri ma Africa William Ruto atwikire aggressive akiona opportunity ya gutwara anake ngiri imwe makaige thayo akinegotiate uria wothe hotire ku negotiate nake opportunity ya ngiri ino ya ngiri imwe mawira mau ni moyo arauga ndungi uyu mheshimiwa ndagiuga ati mawira ma nurse maya William arathi gwetha matereba ma ndagitari ati mau ni mega acio no matwarwo no aya thigari matigatwarwo no hanyita
mothe nĩ mawĩra. You must lead a mischievous plan how yes yes oguo ni ndiraregana na maundu mau marauga no matu provide alternative tondu ndungira mundu ndukarie ngima karohutie no mwere ndukarie ngima no riu tukiaria ri horo wa haiti ni muthiru niguo ucio ni urathirire hindiria ucio ni urathirire hindiria thirikari ni ra withdraw-ire thirikari roigire atiriri ni prime minister maracainanire na thirikari ya Kenya ni arari sainire riu unless gukagĩa na thirikari ingĩ prime minister ũrĩa ũgoka kuo macainanire na thirikari but that deal is dead. So we turaiga atiriri reke tucarie other there are so many and the only problem we have with our brothers here is matura mebita na the former leadership. They need to change because when you focus on past you'll always be known. Na nikio na mahako mahana ta mebara-ini. We forget about what happened. Tunyitane moko as Kenyans, all of us we are brothers and sisters. Tuhote ku develop bururi uyu na tuku develop tu kindu giki kimwe. Horera riu tuigire ketucoke kamu witura mwibita nginyari ungihikia mutumia atia atiriri wachira turabita ndakire tondu wewe kwanza niaria kaundu kandakaria muno akiaje kuga ati thirikari no nitwarite thogora wa muturire iguru haicire 2022 William Muingira maguta mahaicire 2022 maguta marahaicire na inyue okoro marahaicire na inyue haya horera ndio tuigire ona thiria tuhiteirie muno twita maruti Kenya ona horera ni horu tukira mwihotera watura tumeciria tunini horera meciria tunini gutwika bita we have wachira na mundu gwitwo kibuku horera riu tuingire kindu gigwitwo gukaria guku maruti Kenya haya horera ni horu tukite hau tombe turi horo ingi kindu gigwitwo the housing levy senators ni marahitukirie the housing levy ona thengia ya gukorwo ireganitwo nayo ni magoti na akenya amwe gukiuga matiganire na magoti tukwambie nayo mundu gwitwo mushimo kibuku tutanaingira Mount Kenya housing levy riu eho parliament ni rahitukirie 27 senators ira ni marahitukirie the housing levy 27 senators yes ni marahitukirie the housing levy 12 no marari azimio riu uri ingienda kuga ni atiriri ati tuthiaga githurano niki tuthiaga githurano nigetha tuthure representatives aria meko represent muingi thiini wa guthondeka watho na andu acio ni maikarite thi kuringana uria magituikite convinced na magakiona ati ni right mahitukie house levy house levy ina ciuria nyingi muno na nicio icio cikoretwo ati nginya yathi igoti ni ndingihituka tou turorania ati we urutaga wira hana na ni warengwo house levy na gutire handu nyumba ici gaĩ uteithia but on the other hand magakiuga ati nyumba ici ati ni irakiandika andu aitu wira no tugacoka tugakiurania for how long to riu mwaka onaguo mwaka nduikaraga muno mwaka uikaraga kahinda kanini weka ati wagithira tugacoka tugana ati cirako thiini wa ithaka cia thirikari ta ithaka iria cingikirwo maundu mangi maria ciatengetwo ni undu wa another purpose igoka igekirwo nyumba ici housing ici na then nyumba ici ikenderio muingi koguo githaka kiu giatengetwo ni aikari agicagi fulani hindi yo miaka ya tene igatuika riu niki ni kia privatize nikio yo ni andu so there is so many questions iria ikiriho but hari ohoro ugikinyite aikoni wahitukirio ni parliament na senate ira ni rahitukirie riu uthiete mbere ithu tungikiuga the best thing you can do is to sit down and watch ugithie na mbere kuringana urio kina to ni agenda kwenda kuga specifically ni agenda ya president the pet project yake na ni very very serious about it tobe tukimuhe time tukione uria gwikatia nikio ndaiga we sit down we watch tuambe tuone uria aikome implement no uria guteithia haya tuke hae mundu gwitwo wachira housing riu ni rahitukirio na riu ni rutithira gwambia na kuga atiriri housing levy is a genuine bill irehetwo ni thirikari correct number 1 yes number 2 agikorwo bara ya kuma taoni kwambata Ngong igerete ndigerete hanyu kana ndihutĩtie mũgũnda wanyu ti kuga atĩ ndwagĩrĩirwo kũruta kĩndũ gĩtagwo road levy nĩ ũrutaga road levy wanyita ũguo angĩkorwo nĩ ũrutaga road levy Ngong road ĩgĩakwo na ndihutĩtie kwanyu nĩ kuga atĩ indo icio mbeca nĩ wagĩrĩirwo kũruta do we have a crisis ya manyũmba twĩnayo bũrũri-inĩ ũyũ crisis ya manyũmba nene mũno
out of 20 million adults aria me bururi-ini no andu magana mana ngiri magana mana mangihota ku afford out of million 20 million adults. So adults ku mundu kinyitie miaka 18 mundu kinyitie miaka 18 million 20 million 20 andu ngiri magana mana no mangi afford kuona mortgage fake thini wa bururi uyu andu aya angi urenda mathieko nyamu project ino ri ina project igiri ina affordable housing na ina social housing social housing irauga atiriri mweshimiwa Kibuku angikorwo ari haga nyumba ngiri 5 ri eko muvu nyumba yo amuvu nyumba yo ri ari hage ngiri icio 5 ciake but with time ri nyumba yo igatuika yake ni ngomborete nyumba Nairobi ino kuma 2002 ndihaga nyumba kuria njikaraga ngiri 70 yo ngiri 30 korwo ndihaga nyumba na meciria kana matanya ati nyumba yo nigatuika yakwa hihi no korwo nyumba yo ningiri yatuika yakwa na landlord wakwa kwanza athumburite muno nginya thaa tondu ni nemetwo ni kuriha wanyita ni nemetwo ni kuriha nginya na we thirikari ni baba na we thirikari ni baba nae korwo ni exactly affordable house kuri hameri yo yothe ningi twikite yakwa number 3 affordable housing kwina Tapagani hena nyumba cia milioni 8 na hena nyumba cia 3 bedroom na hena nyumba cia 3 million cia 2 bedroom wanyita ugo ni kuga atiriri thirikari no ri yukita na project ya housing ekale housing levy na agacoka ka make sure mundu wothe ni arorwo laini ni ria hakana ni hasura tani oko ndihaga ngiri igire ngaingira na ngiri igire ciakwa ndihage ngiri igire nginya hinde nyure wega twika yaku wanyita na uguo okoro he undu William agatiga mwega atwikira ithu andu a Kenya nigutigirira tondu andu aya makiuma thirikari ni ya Mheshimiwa Kibuku matigire maka kiria expressway matigire maka expressway na ni maraturihia by the way na tutira complain ona ningigera hau ni mandihagia no ni maratigire maka njira ya tege kuria Northland City ikiu no kio kindu kiria maratutigeire no William Ruto aratiga aka project iguteithia mundu wa kawaida no nyumba cia bangani no wakire icio cia pana iria ciro icio tinywe inye murongire kuhingura project aya matiganeirio horo wa gwaka nyumba mutakire project yanyu murikitie ona emwe ona project ino mamurikitie ona bara iria ciari kuo matakihotete kurikia ungienja kiorori utige ni wenja kiorori wanyita no kioro kiu ndunakorogera ndunekira mafati ona ndunagita ni wathie kuina rege wathie kuina rege ugacoka ukore mutumia ni arikirie ri ukauga ni mutumia wakire kana niwe wakire logically ni mutumia waka tondu niwe warikia wira ucio we ni watiganirie project yugi kuina rege undu wa mwico ngwenda gukwira ni atiri na ngwenda kwira andu aitu handu hothe maruma ngwenda kumera 1951 hindi ria migunda ino yothe ukuona guku yaheanagwo athuri aria mari kuu na andu aria mari guku especially guku Mount Kenya metagio ciringi 80 maheo migunda 80 shillings nicio ciari bia nyingi andu aria na icio ciari mbeca nyingi muno hindi yo andu aria mari zire voices ta Mheshimiwa Kibuku makiuga matikuruta ciringi 80 nginya umuthi uyu maturaga icagi matire migunda andu aria metikirire kuruta ciringi icio 80 umuthi uyu mena migunda mangigaira ciana ciao na wethe muthuri wa miaka iyo yana hau gatene umuikarie thi akwira makiheo migunda iyo maheo mbeca cigana maheo metagio ciringi 8 na makaheo marua maugite ati thirikari ingikabatara mugunda ucio ni kaugira andu aria marehire ciaca makiuga matikuruta ciringi icio 8 nginya umuthi uyu maturaga icagi nio maturaga na Uislamu icio igitwo icagi no wigua maikaraga icagi icio magita muturire magithokia muturire wao na magithokia muturire wa ciana ciao koguo urenda kuga njira imwe ya gutithiriria kuruta bururi uyu ukombo-ini haria turi ni affordable ukombo-ini wa nyumba nigetha gutikana kinya handu ukorwo we na ciana ciaku ugitwo ta uria andu America metagwo homeless ugikara street-ini okorwo ri haga nyumba ciringi 2,000 tondu riu andu guku gwitu ti andu aingi homeless no tutire namba nene ya andu homeless okorwo ri haga nyumba 2,000 kau ka mabati ingira boma yangu apply nyumba rihaga kiria urariha we nyumba ni ukaheo
waga kuheo thirikari nä raåcokeria nyå mba kä ndå gä tatunyanaga nä thirikari national government ndätunyanaga ona wä ra niä no ngwä re kå rä a guothe å ngä tha wa national government wone iyo karute no ndå karute wa county government nginya nä rangia Nairobi ona county government niä njugaga disbandwo niä ndä å mwe wa basi arä a mauga county government disbandwo tondå ndionaga bata wacio tondå angä korwo you don't support devolution devolution for what umuthi wereke ngwire but there are people who akiri na ndu mafaidikire devolution ini mafaidika ki reke ngwire county government ya Nairobi iheagwo 15 billion each financial year ikarogata igotiria 15 billion each financial year no anyita igakorwo ina budget ya 30 billion Dagoretti South tiga riu hindi ya mundu gwitwo Sakaja Johnson Sakaja urona ati ni araka thoko irako completely fully funded ni county government for the last 10 years kuma devolution yokire Dagoretti South ndongiona project ya county government fully funded we trickle down to the utongoria uria ukoretwo no anyita tiga na utongoria tondu riu ekwe yake hota kulombire it is the system tondu daru ithe tutire na president na tukoretwo twina ma president kadha niki gituma moke na magatiga o mundu eka kaundu tondu system ni straight yo Dagoretti South let me tell you something. Dagoretti South for the last 5 years KJ yakoretwo eho each primary school in a secondary school yakitwo na CDF good you see othi haha Dagoretti na haha each primary school has a new secondary school for the last 5 years ciakitwo ni CDF no anyita no turona pesa cia CDF ikiruta wira niki tukaga kuona cia county government ikiruta wira tigana na ndeto icio tucoke haria tuma okorwo kuri andu magatura meririte muturire-ini uyu tugutura matuko-ini maya maitu modern slavery ni andu aria mekurega kuriha mbeca cia affordable housing muturire-ini wakwa njiaro ciao cigoka kumoria andu aya angi makioya manyumba guku ri inyue ni kumwaya haya turi hau riu ni turanie hero wigi atiriri mukenya ni arona ta hinyiririo ni bili ino no nie ndakwira atiriri you know kahinda karia twina kotha ici ni kahinda twaire uko twi very sober tugika maundu na nie ndakwira wega atiriri I don't have any problem with that project maybe ona no kodie ni ngukona nyumba iria kana ndina nyumba iria nyingi gukiraya tonda ndakiohete nginya hindi wengi ya uhuru na hinderi we know the process there is nothing wrong with that the ndakwira the only grey areas na gutumira kigo grey areas as a professional ikoretwo kuni sikoretwo iki-identify and I hope the president because thina waku munene hi migundo ino ira identify ni twaire kwirwo atiri as a community there is nothing wrong with having the houses but as a community twirwo ati a public land area yoyuri na public land yo ni ngigoka ikirwo kaundu kangi kabugia guteithia andu otheri housing ni njega to at the end of the day nyumba gutuika yaku nwanyita public land ino ri mugundo no wa thirikari. No, the land belongs to the government. The government, right? Ika hold on behalf of the community which is there. So hidi hako nathariri, kana hako sukururi, kana hako thivitari tewaraki gwetari. Thivitari odi uteithia andu othe. The same thing now gori atiriri. Agiko mugundo uyu wina right kana government ina right ya gukorwo niyo ina a land thina ugukira hamauga ati ni turenda mugundo ni tondu tungienda ni another thing tungienda atiriri tau twake thoko tewe rakiro Dagoretti South thoko iguteithia andu kana thibitari tere yakitwo handu hangi iguteithia andu but far and large ndoiga atiriri ndiraigua right now ndina authority ya post that project because that project is beneficial. And then the second thing, I would like to give the presidency an opportunity arekia project ino nigetha tukemo criticize to ithu tuikaga kindu gitagwo factual criticization tuti criticizeaga of it kana gukumana kana kuguthuka kana kwajia kumenangania o uguo tuikaga undu cio twina fact twambe tumuhe opportunity arekia project ino na tono arathia kiruta those grey areas orio kiuria ni aracokia ero ha watho ndwathire wega akuiga well and good akaucokia parliament. There is this one na haru ni hotori affordable housing ino ri yana shamania na kindu gigwitwo kihinga na ikarugamio ni magoti but president it's on record akiuga ati ona magoti marugamiti affordable housing ino no iguthie na mbere then hakinya ne hau tugucoka turania atiriri igoti which is the judiciary na executive shiraga kurianira undu kimwe niki akinya ni affordable housing tondu igoti ni rirahuthirwo ni aya amung'ethaniro we are not in the government we are not in the government no iko no ibire
president yaugire ati we ndego set budget ya kuhakaga jaji nigetha mahitukie mawatho make kama undu maria marendagwo na ni thirikari yo irari hara mbere tondu ni irari na budget ya kuhaka majaji nigetha makahitukia project ici uhoro ucio wiho uhoro ucio wiho ungirora no ni miario yake uhoro ucio wiho ungirora list ya andu aria matwarite macira mau igoti-ini all the opposition all of them 99% ni opposition hathire handu hena haya turi hau ri he handu hega muno wa gweta na ni haha report yo niyo kumurikite maitho haha uhoro wigi ngucanio gatagati ga counties na national government counties ndire migunda haya ona ti migunda kerunjo kikirini giakwa maruga ni mago ni kuheo 439 billion no gukinyire riu mahetwo 391 billion in this financial year kwirikanite ati wira mwingi ndurarutika county-ini ni ndu wa wagi wa mbeca county ya Kiambu kwina Mbu county ya Nairobi county ya Kirinyaga county itiganite ni irathi na mbere na gukiuga ati wira wao ni ukoretwo ukihotomio kumanagia na mbeca ici turania atiriri hakinya ni ho gathiaga ati counties yona itiagire kuheo ciringi ona imwe itire wira irutaga no wici mutheri na maundu matari njira kungituika no twire atire we umete Gikuyu ona mheshimiwa Kabuku umete Gikuyu no twire project imwe Kikuyu county ikagwo ni Kiambu county ari thirikari ni no atutaririe gutiri ona tha cidage kuira gwi project yo nemwe yekiro kwanza hindi yao yari ya Waititu kindu mekaga tu no kuhurana na njohi za Ivango project very petty no it's a very major project yes ni ndimeta very petty riu tutikura na njohi abo yake hura na cio tha ici ni batirahura na njohi tha ici no horo cio tondu riu tametio ni gacata ni horo utari na njira iria wagirire no ni nyuma haha yes ha mbeca cia county yes county itiagirire kuheo ona ciringi ona imwe gitumi tondu gutire wira irutagira muingi ona umwe guti Kiambu iheo budget ya mbeca cigana each financial year ni thirikari ntagota ya Nairobi na kinya ni close to 10 billion exactly every financial year Kiambu county ina constituencies igana ni mheshimiwa na ina 12 makarogota o enyewe makarogota igoti ria mbeca cigana similar to the same amount 10 billion ugo ni kuga each financial year county government ya Kiambu ikoragwo na 20 billion the same thing for Nairobi for Nairobi is 30 billion 30 billion financial year maka ni rikali 15 makarogota igoti 15 wanyika tabe uria tirire 20 billion no ya igeka ona ni tugia tirire o constituency ni heo budget ya about 1 billion atigaro na billion inyanya for recurrent expenditures wanyika tajira Kikuyu constituency igeheo billion imwe no billion imwe igeka Kikuyu constituency igicenjia Kikuyu constituency na two financial year itweke New York City tondu mbeca ici itihuthagirwo itirutithagio wira ri no ngirora record ma MC ya ngamarathire trip ito imateithagia na benchmarking cia ndu ndakwira ni ndi champion wa kuga county government cio disbando mbeca icio itwaro constituencies tondu ni tuonete na maitho ria CDF ikite kinya kwanyu umuthi uyu ona tungeikara haha mugara muwe lakini haki yake umpe no ugwete project yo cia kinya 10 50 cia CDF fully funded ni CDF Kikuyu constituency haya mundugu tu mheshimiwa Gifuku turi haha gwenda kugweta atiriri kuma devolution yokire 10 years that close to 13 don't dimension 2 or even 3 fully funded project necessary by county government thini wa Kikuyu constituency no nyende gutara andu a Kenya tondu muthuri uyu ni so uninformed doi no nyende kumwira ndimwire atiriri neguo horere no waria na dinaria mutongoria ni athikagiriria riangi wira wa county government as but the constitution ni so different from wira wa CDF wira maundu ma ni mathondekirwo na mawatho wega muno na nikio raigwa kiuga mathukuru ta primary ciothe ni iri kindu gitagwo high school no cio niguo wira uria main wa mundu gwitwo CDF wira wa
county wira wa mbere wa county ni kurogota takataka ngari icio andu aria mahataga takataka kuria gicagi kuria mutu-ini ri andu acio makomandikitwo ni county magathi na kuhata kumagia hau gukagia ni ndonire Nairobi county kana Kiambu county ni kuri tu hurumbaru ikiguritwo kuma hau hetu tuk tuguritwo kuma hau herori iguritwo na nikio muthuri ahota gukinya haha safely atari na thina tondu giko kiria giothe kirogota na muno Nairobi ni kuri andu aingi a lot of population wira ucio na wira ucio nduonekaga na mundu toi no ni ta hatari undu county kaga tungirora rori iria ikoragwo Nairobi ino iria ciumaga reke twari uhoro wa Dagoretti South ona tutikwaria ndeto cia Kiambu county iria ciumaga Dagoretti South na Dagoretti North especially Dagoretti North ni undu wa thoko ino ya Kawangwa twara takataka kuria gugwitwo Dandora ngari icio ni ciandikirwo andu na inyua maguta na that is part of the budget na kurogotagwo giko o muthenya ona ndikora kwamba kwaria horo wa ndungi tume hau tuke mathibitari ni ari horo wa thibitari irakwo kwao irakwo ni county government na BSA na wakiari thibitari yo yako igufandwo ikirwo ndawa yandikwo andu ne hatagwo muthenya ne koi mathaa 24 ifanditwo ni thirikari ya county tuke kuria gwitu haria thogo tuhe thibitari irakwo ni county kuria ndia kuria mwecimu eriga gutwara ambulance iria yarehire controversy ni thibitari ya Kanju ikuria Ruthigiti tume hau tuthie Tigoni tume hau tuthie haria hangi tuthie kihara ni thibitari ukiri munene muno ane wa county tume pagiki mathibitari maya mothe ni mateithagia andu na njira nene muno no mundu tarenda kuona mawega ma county government na reke ngwire aiko hari na step yagirire na yateithirie ithuĩ tukoretwo tukirora maundu critically development ni yateithirie muno tona ni kuri andu aingi muno tucokeo haria tugire CDF ndiri andu iko yandikite wira ngithi office ya CDF ri ti andu aingi no ngithi county ni andu aingi muno makomandikitwo wira na njigua mbeca nyingĩ iria ciheagwo that financial year gicunji kinene kihũthĩkaga kũrĩha mĩcara ni tondu wari ni tuiga mawira ma county ni essential ni mawira maria ma kurogota takataka ni mawira maria ma health services ni mawira maria utangihota ni mawira maria so important maria rutagwo na koguo ri hindi ya kurarogotwo giko ri hindi ya kura kihatwo ri hindi ya kurekwo maundu maria mau mothe basic metagwo basic need maria magikwo kuria gicagi na magikwo kuria kungiri matingikwo na kanua na matingikwo hatari mbeca nikio muonaga mishara ya county iguru muno twarutia wira ni aingi na nikio kiratuma hote gukinya ha comfortably teko budget kara kaheagwo assembly ni kanini muno ona executive ona oni nyinyi muno but basically na nikio wonaga ya in ya government irathi na kuheo mbeca nyingi to maira mao essential as per the constitution ngiuga wega ya Kenya kwanza yuka kuigira uthamaki ndio igiria atiriri yo ni ikugeria ona yongerere that 30% to 35% which they are implementing na ni kwa misokeria gatho for the first time tondu jua mgara muwe na haki yake mpe last financial year matina higa mena thire wa county na going forward ni juu ni mekota ukinyukia makinya mau na njirire yagirire tondu the president na ni guso hari ya supporters na president himself president ni understand what is county government kia support aginyo omuthi as the government koguo ri ni uri ingienda kuganete ni mongerwo mbeca ici na njoke ngicokio county ngimere orori gete matumire mbeca ici uria kwagirire ni turona for now benchmarking icio cikoretwo cinyi especially like Kiambu county maundu makoretwo meko ma exaggeration ni meherete na nikio na governor witu akihuro tondu wira wake ni ageria kuimplement tau kwa muhano ni getha ndikie nguria ati kuria gwitu ri county government ni irahota kuhe andu mbegu na fertilizer mahande meteithie ikamahe tucui na tuindo turia tungi tungiota meteithie riu nguria atiriri kuithi tikuo kuiga tokia gicagi riu aya ri manjiria kwa horo wa secondary ri na andu kuria no aho kugu twagire ku balance maundu mothe o magaka secondary school because I think he is in the CDF na ithuĩ tukare thini wa county ya Nairobi kathi ya Marsabit kana ya kuria kungi na ithuĩ twike maundu maria basic maria matonekaga and most importantly tuhote ku empower mwana constitution ni tuhete rutha na nikio raigwa makiuga tucionekaga no athicagi mundu hetwo muhuko wa mbembe na tucui na fertilizer ucio ndungi muruta hau njira mundu gwitwa wacira ni ngwiciragia muthuri uyu mweci mwekuga atiri wacira nduri uniform no ni ndi uniform CDF ni raka masukuru county ikite ona no takiuga thibitari
Kota na igua. No riu ri. Na ndakuhe. Gutwira ati wira uria munene muno wa kaunti government. Ndiko gothataka. Yeah, true. That's true. Eguire. Akirema. Gikuyu town. Gikuyu house stage. You can be embarrassed. You can be embarrassed, completely embarrassed. Niki. Wa giko kiria giko. Ai, hatire. Hatire giko. Hatire. Ko ma mundu gwitwo Gutire kindu. Munyonyi. Yes. No igure kwari na ngahiha. Akarango wa muraya makiuga ati mundu gwitwo Diki wa Munyonyi arakuire etereirio ICU agetherwo kuria kwina ICU tondu gatundu thibitari ya gatundu ndiri ICU na ndiri na dawa ona tha ici in the record no ngingira online no komiona ndeto icio riu uyu aratuhe ndeto cia county government gwikira mathibitari ati dawa na gwikira mathibitari sijui ndui anga ndui ne thibitari iriko citu cina dawa ati ungingira uguo wiro kwina dawa ukaheo dawa kana wandikagirwo karatathi ukagure dawa na kubara ona ni uraria maundu maigo kiugaga ati we waragia maundu ma factual na ki na we professional na ki rugama na umo uria we uma akitetera maundu matibata uma ni ati county government all of them sitire na bata na tire na undu irateithia ngenda guteithia mugikuyu we governor kono ngenda guteithia mundu witu we governor akama barabara undu one of the functions yaku ni gwaka mabarabara maria merovo yako wikire mathibitari dawa na wikire mathibitari indo iria irabatarania no uhoro wa gutwira ati uroka gutuhe tucui ati tucui kama na mugi mate project yake main project ati ni uhoro wa njohi Yes. Hindio ni uraheo 30 billion tucui twagirire kuheana nginya ni hari kiuria ngenda kuria muthurio thibitari i mutu-ini niguo kana tiguo ni uri wa thibitari iyo maita maingi muno niguo na ndawa ka utikoragwo ni gukorwo na ndawa rimwe na rimwe ndikwenda gukuria kiuria rimwe na rimwe na ni irakwo tha ici na irakwo ni county government ona riu tha ici no ya county government ni irakwo ona tha ici ni ya county government na nikio uigwire ndakwira atiriri tiga ni tha ici ni ngugete uguo tiga ni tha ici ndaguriti turona project ya county government ati ni kuri na thoko irakwo ndaguriti ni county government kuri funded na county government for the last 13 years ndaguriti South Ndungiona project imwe haya yake ni county government yes Ndungiona horo cio araria county government iyo ni miario yake Yes. na ni miario tari yama no ngenda kuga ta utagikuyu ri jaria horo wa gwitu no nigua ndamuri horo wa mutu-ini Yes, mutu-ini tikira ni kuri thibitari na ni tungatagira andu kana ni oria kiuga no ni tikira ni kuri na ni kuri na thoko irako Kikuta ni kuri thoko irakirwo nene muno na ni ratungata andu othe na njira njega no ndumwe ingenda ukirie wega project ya county government na World Bank oria kuri exactly kana it is not fully funded county government oria haha kona haha ndaguriti kona twina thoko yakirwo ni county government na World Bank haya ni kwina thoko ingi nyingi muno ciakitwo ni county government but now the thing which is there is that ni yakirwo ni county government na andu megwitwo World Bank na national na thiritanite na thirikari nene tondu gikikotekete thirikari nene hau to ngwirie thirikari nene ni o supreme no matter how you look these things at no uria kuri ni ati the coordination which is there we kata ama ukubali ni ati the coordination is good and fair na andu ni maratigia na services icio marenda na utagwitu Kikuyu kana Kiambu county yake ndige kwaria horo wa particular village yarieto twiha tukite ha nigetha twaria horo wa the larger picture to kwa muhano ni ndirari kuria kwa badilisha kuria Nyanda hindingi na ndirakora wira ni arutite wira wega muno badilisha uria county wa kuria Nyanda he is my friend tukoretwo twinake mundu-ini mangi mahinda mangi na hau gabere the governors are working at they are doing their level best na horo wa kuga ati gutikarikaga iyo ni miario yake na tiama each and every county is doing its level best otoria CDF mareka their level best na nikio turona bururi ni wahota gukinyukia ikinya ri na riri gito bururi wothe ukoragwo hana a system imwe na aya magirega gukinyukia ama bururi wothe ukoragwo hana system no ni nguragia atiriri division ino yukaga gatagati ka for example bunge abunge na governors eko bururi wothe wi system ino ri the reason as to why kuragia for example na iyo ni political of which they undermine maendeleo no maendeleo ni mekugwa it's okay ta kwa muhano kuria gwitu Kiambu ni very unfortunate tondu governor na MPs ani
kiama kia UDA. Yes. Na governor no wa kiama kia UDA. Exactly. Senator no wa UDA. Yes. Women rep no wa UDA. No ni mathire magikinya handu makia na njatuka. Ni ndahota kuremwo ni kuingirira njatukanio to no igwe ni nyumba ingi ikando na nie ihoya riakwa ni ati ingienda o uria makoragwo magika mokaga me ngari imwe magika campaign na Ngai yake mateithia magithurwo na nio me utongoria-ini turirikane na ni ngoda gucokerwo hau muthuri uyu ni njiguire tata etikitie muno horo wa Ngai ati Ngai akuhete opportunity remo ni kumitumira wega hindi wengi ndukahe opportunity ko ingi moria matige Ngai ukano icio ni tuali mabe manyitane uria manyitanaga mekirite nguo ihana na to Ngai ni amaheire opportunity riu matungatire muingi me kindu giki haya hindi yothe tugaga cia thua ki cia thua ndogo itikinyagira nyeki the reason as to why tugiuga go ni tugetiriri hindi yothe kugia na division gatagati ka thirikari nene na thirikari ya county wajiko wa kawaida ni ukumia tondu twirane ma thoko yo ihari ya Murauga Gikuyu thoko yo Igaguriro iyo rauga it doesn't matter yakirwo no the fact that ni rateithia Wanjiko that is now the main farafara ndiramakania yakirwo no ni rateithia yes no ni ya national can ya county no siasa ici cigaga gatagati ka uyu wa county na national government o mane ati ni affectaga na ni undu wonekanite gukorwo uki affect ginya the senior most that is the national government niki hindi ria tokinya handu tukuona ati ginya gayukano irona ni ginya president oka for example president agiuka icera ukona for example ta Kiambu ni araugiririo ri you see bisho irashorwo ti bisha gucanio ni gukorwo ya Kiambu irako no muhaka tongoria yangi marakare na mekura kare tondu we wacurirwo we governor ni kuo no ndikana no kuririkanaga video keho kana recordetwo Kimani wa Icung'wa akiuga ati he miario aririe akira governor wa Kiambu arehe ambulance ndiwe thibitari ri kuna na kuu uguo Gikuyu na ambulance ni yacokire guka ni yarehirwo no yarehirwo ni undu wa Kimani wa Icung'wa kuruta ki kuruta urume it matters a lot. It matters a lot no raka thibitari tondu tutingituika ni uraheo 20 billion each financial year ni andu no mbeca icio itiraruta wira andu no muhaka marakare andu aria macaguritwo nigetha matetere andu no muhaka marakare and they have every right to be mad or to be angry county government is county government is sina mbeca ni he mbeca na tondu ni iraheo mbeca irarega kuruta wira niki gwa kahinda ka ndaike muturi hau kethikiriria mundu ugwitwo Gibuku ririkania muthuri Gibuku ati thirikari ya county ya Nairobi ni ire ni kuramata mai magiko na takataka kawa ngware gikinyite fara na kuria muthuru wa mai magiko maragera farafara hamwe na kamukunji ucio ni umwe wa andu aria maraturera augo uguo riu kana haya cokia kiu coke turanie tiri kwa ndaika igiri riu ri muthuri ti wa ciro uyu ni uyu ni ari chief campaigner wa MCA aige ti omwe ti wa haria haorirwo tatu Ogegwa kiario horo wa KJ MC area the mari ruguru wa KJ he must be knowing them by names especially middle name okomude tawo Kamau ni amoi wega exactly haya adagureti no thi ni amoi wega uri ingienda kuga ni atiriri mundu ngani age heo wira ri na ko ndauruta wega ri the best thing you can do wa kahinda karia hetwo tena ya kuruta wira ri ni kumucorrect na kumuririkania ni no nyende kuga aikorwo guo niguo Nairobi gukihana ni ngirutagira guku wira guku Nairobi ndigukararia mwari ucio no nyende akina arawacira na ari angi na governor wa Nairobi by then wa UDA Sir Johnson Sakaja na deputy wake na the whole government ya county ya Nairobi ni ya UDA
na muthuri unfortunately ni wa UDA ni ingimuria atiga go criticize thirikari twekire power iwarie na andu acio marute mawira mao uria magire tukiriki uhoro wigi county ugikihinga agenda yo na kiriki ndenda gwa kahinda yes igururia kaundu okani igururia uguo niguo bururi wothe uhana correct the county the urban areas are messed up gutire handu hena thayo giko kihurite everywhere na nginya andu aria megikuyu stage angikorwo ni muratuigua umuthi uyu gikuyu stage kana theka tauni kana ruiru tauni tutumire message mutwire giko kana ni kirarogotwo kana gitirarogotwo cioro iria cikukana ni theru kana ti theru number 1 ungiquantify atia ati mundu ni araheanire ng'ombe cia iria cia bilioni 10 ungiquantify no anyita ungiquantify ati mundu ni araheanire tucui twa bilioni 12 arahe andu project iria twitaga peti utangihota guquantify na project kuringana na project ya nguku ni irateithia muikari wa Kiambu itirateithia na nikio urona irahuthirwo tu project tu peti taru gwitu county ria nyumite ri my home county ri Nairobi Nyandarua ri Nairobi ni gwika njikaraga Nyandarua ri marakire swimming pool ona matire na bata na farafara iria andu mariumagiria iria kana waru kwa murata woyo badirisha ucio arutaga wira nake akire swimming pool no anyita tajira atiriri swimming pool ri iroka priority number cigana ena wira mabu ketureki kanje kurehe thank you muno ni undu wa muikari ucio wali uhoro wa kawangwa leo na muthurua the discussion here is about counties it is not about the government of Nairobi or Kiambu but counties in general across the country no ndakwira county government irabatara ku disband atiriri kwenda kuririkania muthuri uyu na ni very unfortunate kungituika ndoka hakwaririria thirikari ya kiama kia UDA yes he muthuri witagwo Foro ni MCA wa Kikuyu correct na thuri wa kiama kia UDA manyitanite na his excellency governor wa Matagi ni marakire a very good modern toilet in Kikuyu town haria Jivanji na haria thutha na ona marathi marahingura ndikimenyete kana nikihinguritwo no modern toilet na handu ka Jivanji kega andu marihurukaga ke hau gwenda kugweto that one item na item we gikwo Gikuyuri irekwo across the county of Kiambu jari kihoto to kiu ni kihoto mitheri yo muthuri aria ni ndoigo ringi ni miarie tari na facts na ndi na foundation na tiyama tondu no nyende rucio na uyu ni njue thimu na yake ina thimu ya Kamau wa Foro MCA wa iko wa UDA angihurira thimu amwire uguo kibuku aroiga ati ni mari urageire ni urakire kioro kiega na Kajivanji ni koguo ri uria kuriri uria na budget ya 20 billion ya tirakire kioro no among other many projects na ni gwenda kurikia kaundu kamwe njugi atiriri is very and again very important to empower mwananchi ni there is no problem kuhe mwananchi bebe na fertilizer na ngoko na kumempower there is na thirikari ni yoigire ati ni ya bottom up nigetha iteithia mundu wi haria kiandari ni I support that 100%. Aya good among other many jobs ni mogithi ni muthuri ugwitwo Dr. Hook kuma kuri Gikuyu kiuria kiudana kurajo kino ni amugeithia mundu gwitwo wa Njohi mundu gwitwo Paul Kariuki akiuga horo ni muhiu mundu gwitwo mwana wa Wairimo gakiuga Michael Wachira is down agakiuga my friend Wachira asante sana mundu gwitwo Mike yaku gwicira no ni athondekwo mundu gwitwo Pastor Paul wa Free Area ni akimugeithia mundu gwitwo Musa Mwai akiuga greet those great people mundu gwitwo George Gogi asante sana Daniel Jogu Wachira Jogu mundu gwitwo Charles wa Shamata gatagati ka andu ingi ni kurikia turarikia muroreri wa kwirorera haha riu ni twambe tutigane no horo igi counties kwina mwihoko na rucio rwa Mount Kenya ruiha haria turugamire utongori-ini wa Mount Kenya. Do you have a leader in Mount Kenya? Tukirikia 1 minute. Mount Kenya tutire twakorwo twina shortage ya tongoria na kwina mwihoko ati Mount Kenya ni rathie wega na ni ratwarithio wega na gutire na jatukano thiini wa Mount Kenya jatukano iria ciari kuo ciari 2022 na ciarehetwo ni ngati na riu Mount Kenya ni nyitanite na i hamwe muno na ni turathie wega na gutire hindi ciothe ruriri rwaga mundu wa guka anyitirire no nyitirire ruriri thaici mundu anyitirire ruriri ni Rigathi wa Gachagua na twina tutegwa twiri turarithio guo nigetha Rigathi wa Gachagua ngikeherera twina tutegwa tungioya tuthinje tondu Rigathi wa Gachagua
nĩ ateithĩtie mũno Mount Kenya good tondũ nĩ aheanĩte opportunity ya mentorship anake aya angĩ anini kwĩ tũrarĩ na mũtongoria ũraumĩte Mount Kenya ihinda rĩu rĩrathirire na nĩ o mũtongoria angĩrathire kwĩyumĩria aramũgũthaga mũtwe o mũtongoria athi kwĩyumĩria aramũgũthaga mũtwe nĩgetha nyũmba yawe tũre nĩyo ĩtabaraga no rĩu Rigathi wa Gachagua nĩ aheanĩte platform akahe atongoria arĩa angĩ nĩgetha magĩe na hinya mandandũke na Mount Kenya tondũ tũtirĩ twaga ũtonga o wothe ti ũtonga wa irio ti ũtonga wa mbeca ti ũtonga wa indo ici ingĩ ona ũtonga wa atongoria tũtirĩ twaga mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kiboko tukĩrĩkia nĩ ũrahana bathi nĩ kũrĩkia tondũ ndaigua director anjĩra tũrĩkange haya kĩrĩkĩrĩrie nĩ ngũkũhe andũ ũrĩ uge ũhoro haya mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kiboko Mount Kenya tũhana atĩa muthenya wa kiumia governor wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata nĩ erire andũ Mount Kenya mahingũre maitho makĩria mbere itu ti kwega andĩkĩte article ya Nation na niwe governor nĩ wa kĩama kĩa UDA no andĩkĩte marũa andikite ni turametwo marwa to yari atiku thini wa ngathiti mwithomagwo muthenya wa kiumia akira andu mbere itu ti njega tuhingurie maitho na tunyitane makiria to heno gwati wimbe mbere koguo ingenda kuga ni ati tutirarega ati there is leadership iho ya mundu gwitwo His Excellency Deputy President of the Republic of Kenya uri ngiuria ni ati tumu support ithuo the kanini na kanene no horo wa gwiciria horo wa succession is too early for his succession. Wonderful. Hauru ni mo endo ingi moka tukambia hau mundu gwitwo wacirende ugie horo na tukirikirie ndereti itu ya muthenya wa muthi. Yes. Ni ngwenda kwira andu aitu handu hothe maruma ati number 1 rurire rwitu in terms ya social life wina problem nene muno andu aitu anake aitu ni makuire muno for the last 1 year dikete anake 15 na kuria Ndaguriti tari muthenya wa iyo ni gwakuire anake na accident ya nduthi na ni ndonire advertisement ingire uguo ciku ngwenda kwira andu aitu mamenya ati kwina problem na ciana citu na Ngai witu arogitugitira na turorere ciana citu tondu rucio rwitu ni ciana citu na nie ngwenda kuga ati ni thengi muno ni undu wa gutuhucira hane asante ni ndakena muno na ndingiriganirwo ni kuga ati korwa andu aitu hihi metikira ni no ndimere ati tondu nginya gwaku okorwo ni mutumia ndikioi no nie ndi mutumia ona gwakwa kuria ndi mutumia gutikiagaga o rimwe tu maundu turahiuka uguo tukahiuka uguo no andu matikiaga guikarania kana guturania no maturanagia ni gukiraniriria andu mamenye ati bururi uyu kwa ihinda riri tuhe mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua support iria necessary nigetha atwarithie bururi witu na mbere wa Mount Kenya na nigetha ahote gutu negotiate na nigetha ahote guthi haria metha-ini ena hinya witu ne tweka uguo maendeleo no ithu turi monaga na mawega no ithu tumuri mona ni kwenda ngirikia njuge ati andu aitu Mount Kenya korwo kwa hotekeka munyite mbaru idea ya kuninwo gwa county government haya thank you mundu wetu ngirikia ni no nyende njurie members of parliament a bururi wa Kenya mongerere kigina kia kuthomithia kana kuenlighten anake anduthi kuria gwitu Kanyanjara ndironire andu marathirire ri na among other many no nyende CDF igerie gucaria kiti ya guka mambe mathomithia andu mamuhe refresher course to there is a very big danger hidi atwate mwanake ucio ina miaka 20 ni tuko tuhinyirikite muno na wa muico njiri andu aitu uria tukiugaga maundu meri wa mbere niguo uyu wa mbere ni ati ithuothe tunyite Rigathi wa Gachagua to niwe mutongoria witu mbaru nacio marerũgamithia tũmũndũ tũu twambe tũkire kiginya na arĩmi ake ĩno ĩtano ĩgĩthire wa keri if you are rejected redirect yourself nĩ twarĩkia ngatho cia mwanya mwĩrori wakwa niĩ nĩ hũgũko ngĩkĩra igaturumbu ikereka ritũ rĩa kerĩ tũraingĩra ikereka rĩa gatatũ no ngatho cia mwanya ngeni yakwa nĩ gwĩtĩkĩra ũkatwaranĩria hamwe na ithuĩ nĩ kwaria twaragia ati cira tũtuaga koguo mahinda kwa mahinda ageni aya nĩ ũrĩ monaga haha tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ndereti ici ngatho cia mwanya kuri andu ore makinyanĩria mũtambo ndugetikire guthiũra mĩtambo nĩ amu nĩ tũracokereria na ikereka rĩa kerĩ gũkũ nĩ kwa Muthingi TV tũikirie nĩ tũracokereria